Asante sana. Mucemanio wa ene matatu ya sacco ya MTN na uria uratabanĩirio taũni-inĩ ya Murang'a urarehete anyiti itemi othe ruhonge-ini ruru rwa ukui. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa sacco ĩno Newton Muingi, makĩambĩrĩria nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ no mathiĩte o makũrĩte na rĩu nĩ mahotete kwandĩka aruti wĩra matanyihĩire 300 na maũndũ maingĩ manene ta gwaka kĩnyuĩro gĩkĩ kĩa maguta kĩrĩa marahingũraga. Changamoto ni nyingi sana. Kwanza tuko na zile za madrivers wetu, lakini kama sacco tuko na system zetu za kuensure that wanaweka nidhamu. Tuko na changamoto za competitors nowadays. Tuko na sacco nyingi sana, kwa hivyo changamoto moja ni fares, vile spare parts, cost ya vehicles and the like. Whenever we see those matatus that are out there, tunaona imejaa, but we still go and look for space in there. Tunabebwa tu kama gunia. That is very wrong. Kamishina wa cooperatives hamwe na mumbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro magitarĩria bata wa andũ kwambiriria ikundi ta guthondeka saccos niguo magateithikaga na kĩgĩna gĩa thirikari. Mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa ngurubu ya mũtumia, mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa ngurubu arĩ mũyuthi, ona arĩ mũthuri, ũngĩona ngurubu ũngĩingĩra nĩ wega ũkaingĩra. Tondũ na ithuĩ tungata-inĩ wa thirikari ũhoro nĩ ũhũthaga mũno harĩ ithuĩ. Ugikora andu mejiungite manyitanite na kuona mitino mĩingĩ ya barabara nĩ yongererekete na njĩra nene, ruhonge rwa NTSA nĩ rũrĩtie matereba na athii kũgĩaga na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mohoro gĩtaũ njĩtagwo Maina wa Muingi.